Ciro mwehaki koi mena terethia maiguithanĩria atĩ matamoru. Hello, njĩtagwo Sony the Diva na gũkũ nĩ gwakwa. Tikaraga na arata akwa nĩo no, they're not important. Ndutaga wĩra wa sales koguo mbeca ti thĩna. Na o ta ũrĩa mũkĩoĩ ithuĩ twaciarirwo tũkoragwo na gathĩna kamwe ga gũkorwo tũrĩ athaka. Nĩkĩ ũreka? Ha. Ah, nĩ wĩtawarire na kamera yakwa coga. Hi. Nĩ mũkĩnjũĩ niĩ njĩtagwo Ciro na nĩ niĩ mwene nyũmba ĩno yothe na njikaraga na airĩtu arata akwa na ndĩroire refugee ũngĩ ũyũ etagwo Soni. Tũikaraga Soni, Suzy na Mo na rĩu twĩna kamemba kangĩ ka nyũmba. Ngai nĩkĩ mũreka? Ngai nĩ mbica mũroya thia thiai. Tigũkĩmonda. Niĩ njĩtagwo Suzy na ndĩ mũhonoku na ndirĩ maũndũ maingĩ. We na nĩ mũhoete ta nĩ twambei tũhoe tũingĩi maitho. Baba We. No akora nĩ tũrenda kũhoerwo. Aiya, nĩkĩ mũreka? Oh, nĩ kuoya video na mũtingĩnjĩta i. Niĩ nani njĩtagwo Mo. Na ngoragwo ndĩ mũini na no ũnjĩte Mo the celeb. Bu. Amo. Ĩno kamera ndĩikarĩte wega. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ ũthome hamwe na Ciro. Yaani ndũrĩ ũrarĩkia. Nĩ angĩkorwo nĩ niĩ cingĩhũrire na ndagĩka 30. Na ciaku citigĩkoragwo na gĩko ũtindaga obici. Ciro. Ciro. Yaani nginya ũmũthĩ ndũranjarĩria ma. Gĩkĩ kajuici basi. Ndikwenda, ndikwenda gũkwarĩria. Yaani ũrarega kũnjarĩria nĩ ũndũ wa kĩmũndũ kĩu? Mũgo na nginya ndwakĩmwendaga rĩ. Kĩrĩria. Ndiragũkwarĩria nĩ ũndũ wa ũguo, no igua. Na ũrakĩrega kũnjarĩria nĩkĩ? Soni okorwo no wĩyendithĩrĩrie kwĩ mũndũ ũramenya wega nĩ aranyenda rĩ, nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ona ndingĩkwĩhoka na mũ. Ai, mũ na india kwĩrire niĩ tũtingĩtwara nake handũ. He's not my type. Amba cigĩtige kũndakarĩra. Kana ũrenda ndurie maru na mbete? Ana. Chiru. Gĩkĩra juice. Nĩka your favorite. No ma we, wakarĩ ũngĩarekire ahurie kĩmũndũ kĩu. Thaa ici ũranyora ũgũingĩrĩra ndirondi. Mũndũ ũcio akĩrĩ mbia thũkanu we. Soni ona mũndũ angĩendaga gũkuohera ndangĩhota. Na ndikwenda majuice maya maku. Wĩthĩ Suzy egũkaga ũmũthĩ. Mo. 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 Ah, we Mo. Ah. Ngai. Ah, no me lo Mo. Ngai. Mo yani ni mwana ũrĩa ũngĩ ũraringa we. Na nĩ ũrĩgĩte nĩ ũkũhũra mũndũ gũkũ. Karia mĩnyarigo hau. Haiya, haiya. Ũtuire nyũmba kĩrabu. We ũmũthĩ nĩ ũgũtambũra we. Ciro. Ciro. Ndũka nawe nĩ akũraga mwana wene. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ũyũ ũroraga mwana ũrĩa ũngĩ ta tone ũrĩa mũringĩte. Ngai Ngai, ũyũ. Mũ nĩkĩ ũroria Suzy? Ndamũgũtha na kĩgokora itekwenda. Maheni. Agũtha atekũmenya. Oh, pole. We nawe nĩkĩ ũratũma andũ mecirie gũkũ kwĩna haro? Kiuga mũringa kĩema akĩendaga ndĩrona ũrĩa areka tone atuire nginya nyũmba kĩrabu. Suzy pole. Akũgũtha ha ebu? Kĩnyone kana nĩ waimba. Ndũrĩ sawa? Pole. Mũ. Ndũngĩthiĩ na mbere ũũ kũnyua njohi na gũthikĩrĩria rege nginya ũtukũ. Ndamũgũtha itekwenda. Sorry Suzy. Nĩ sawa ona ruo nĩ rwathira. Ko ndamũringa iteke. We, thengia mĩrĩo haha. Kai, ũyũ nĩ gũkua arakua nĩ. Nona nake nĩ ngũdeal nake. Ĩyo nĩ cang'a Ngai. Wuwu. Ĩ Suzy, retreat ĩrarĩ atĩa? Ah, irarĩ njega ma. Pastor ũrĩa witũ aratũhunjĩirie wega. Hi. Ah, tiga tu. No Suzy ta makaribu kwenda ũhayagĩre nyũmba. Aca, pastor witũ araugire no nginya tũthiage retreat o wiki igĩrĩ o mweri nĩgetha tũgakuhanagĩrĩria na Ngai. No kanitha kau kanyu nĩ ũkoĩ wega ma? Ĩni, mũirĩtu ũyũ wa neighbor agĩthiaga kuo na kuma ambirie gũthiĩ kanitha kau maica make macenjirie hau hau, matuĩkire mega. Ah, ũrĩa ndĩraigua ona bataire nĩ gũthiaga kanitha kauma. Suzy, oye, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we. Kĩ ũrateania thimũ? Hena andũ a studio maratinda makĩngia. Maki. Marenda thiĩ ngarekondi tondũ ndinathiĩ last week. Na ndũgĩthiĩ. Niĩ ndireigua. Ndũreigua na kũina nĩkuo passion yaku. Ndũkanjĩre ũrĩ o mũrakaru nĩ ũndũ nĩndaregire proposal yaku. Wamĩregire tondũ nyendete. Aca. Ndamĩregire nĩ ũndũ wa proposeire nĩ ũndũ wa wĩiru. Atĩ ũiru. Ĩni wakĩproposire o ũguo out of the blue. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ spontaneous. Ndendaga gũgũ surprise na karing kau gakwa na karĩ karing ga 21 karat. Baby thikĩrĩria. Twagĩrĩirwo twambe twĩbange. Tumenye ũrĩa tũkũrera mwana ũyũ witũ. Tiga gũteng'eria maũndũ. Twateng'eria maũndũ twahota kũhĩtania na ndikwenda ũguo. Koguo nĩ ũnyendete ĩ? Ĩni mũno. That's my girl. Yo mũikarani nguona tũkũrehe ũrimũ.